royalties nĩ igũkorwo ikĩgaĩrwo ciringi birioni 2.7 kũrĩa kwa mining iria ikoragwo na mahiga kana wenji wa mahiga ma goro. Ũhoro ũyũ ũheanĩtwo nĩ cabinet secretary ũgwĩtwo Salim Mvurya cia hau karatathi-inĩ ga gatatũ. Nĩ ndacikora hau Kwale, Kilifi oro ũndũ ũmwe na Kajiado nĩ igũkorwo ikĩgaĩrwo mbeca icio. Wathiĩ page ya 10 nĩ ndakora ũkĩrĩkana atĩ arutwo kana andũ 18 marakuire hĩndĩ ĩrĩa rori ya University ya Pwani University ĩraringanire na matatũ kĩongo gwa kĩongo kũrĩa mwena wa Naivasha. Kũrerĩkana andũ no marathiĩ na mbere na gũkorwo makĩrutwo mwena ũcio, na maabitha a borithi marauga kwaya gũkorwo kũrĩ na andũ aingĩ makĩria. Icio cia JSS, arutwo a JSS nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyihanyihĩrio wĩra ũrĩa makoretwo makĩruta. Subject marathomaga 12 rĩu kũrerĩkana nĩ igũkorwo inyihĩtio nginya ciũke 10. Karatathi ga 14 ũhoro wĩgiĩ igoti rĩmwe nĩ rĩrũgamĩtie gũtahwo gwa bengi ĩtagwo Guardian Bank igũrũ rĩgiĩ ciringi mirioni 196 gatagatĩ ka Guardian Bank andũ metagwo Gildas International Bank. Igoti nĩ rĩrũgamĩtio kwamba gũtaha kana gũtaha andũ acio. Ũngĩthiĩ ndĩrenda tũrũgamĩre page 18 kũrĩ na mũthuri wa Kinya na Kinya kuma bũrũri wa Germany oro ũndũ ũmwe na Belgium. Mũthuri ũyũ akinya na igĩrwo mũgeka mũtune na agĩrwo airport nĩ Reggae, no nĩ kũrĩ na andũ makĩtie taĩri makĩandamanaga kũrĩa mataũni-inĩ. Akinya mũgeka athiĩte amba ahũrĩrwo tharutia nĩ Inspector General wa borithi Japhet Koome. Acoka ahũrĩrwo nĩ thurutia nĩ mũthomi wĩ haha wĩtagwo Professor Kithure Kindiki. No rungu rwa mũgeka ũcio nĩ mawaganu marĩa makoretwo magĩkĩka. Hena mbũri igũragwo kũrĩa bũrũri wa